ikinyihanyiha thutha wa ndagĩtarĩ gũcokereria. Ririkana mũgomo wa ũmũthĩ ũkoretwo ũkĩingĩra thikũ ya 138 kũrĩa mandagĩtarĩ makoretwo magĩũkanĩra kana matekũiguithania na thirikari ya Kiambu. No nyende twaranĩrie na ndagĩtarĩ ũmwe nĩ ũrĩa wa kĩama kĩa KMPDU rũhonge rwa Mount Kenya nĩwe Dr. Githinji akoragwo agĩtũtarĩria thutha wa cikaro nyingĩ iria itaciarĩte matunda mũthenya wa ũmũthĩ marenda kĩ na hihi nĩ kũrĩ na mweneni wao gũkorwo makĩiguithania na kaunti nĩgetha makorwo magĩcokereria wĩra-inĩ na kũnyita ũgeni thĩinĩ wa Kameme. Twĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuonete Council of Governors ĩgĩkorwo ĩkiuga kana ĩgĩũkĩrĩra kĩama kĩanyu. Hihi mũrona atĩ nĩ mũkũiguithania kana no mũgũthiĩ na mbere na kũrũrũngana? Kũiguithania gwitũ gũkũrehwo nĩ ngavana gwĩtĩkĩra gũikũrũka oke amenye nĩ ũhoro wa maitũ nĩoĩ no nĩ akomethire menaguo na Nyaga na Maina marĩhane nĩgetha Nyaga na Maina mehere tondũ nĩo mamũhĩngĩcĩte. Rĩu nĩ atete mbeca cia mĩeri ĩna iria ndagĩtarĩ makoretwo menja, arwaru magathiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka, thibitarĩ cigathiĩ na mbere gũthũka na ngavana nĩ aramenya. Rĩu tũtikwenda ngavana ate tamu yake ĩngĩ tondũ wa maũndũ ma mũthemba ta ũcio tondũ nĩmathiĩ na ngeta kwĩyehereria angĩenda. No county government ikoretwo ikiuga atĩ rũkoretwo rũkĩingĩrio siasa. Hihi inyuĩ ta professionals mũrauga atĩa? Hena siasa ciho kana gũkoretwo atĩa na mũngĩenda atĩa? Rũgano rũrũ rũtirĩ na siasa mwena wa mandagĩtarĩ no mwena wa kaunti rwĩna siasa tondũ nĩ makiuga nĩ ateti. Ithuĩ tũtirĩ ateti, ithuĩ twaragia ũhoro wa ma na nĩkĩo na marathiĩ kũrĩ Council of Governors. Council of Governors maramasupport matambĩte nginya kũmenya ũhoro wa ma. Marauga gũtirĩ handũ hahĩtanu Kiambu na gũtirĩ mũndũ ũkorwo na maũndũ mega na agatinda wakiuga gwake nĩ kwega gwake nĩ kwega. Koguo rĩo ũraumĩra kuuga gwaku nĩ kwega andũ nĩ mamenyaga ũrauga ona nĩ kũũru. Koguo tũkwenda ngavana aikare thĩ na ithuĩ ndiga tũmenya nĩkĩ kĩramũhĩngĩca. Akorwo na thirĩ wa Nyaga na Maina ahote gũtũhe tũmũteithio ekũhota kweherera tondũ ũcio rĩu kana nĩ mũigua ũmũthecete nĩ mũigua araremwo nĩ kũruta. Tũtikwenda ngavana atuĩke ekũinũkio nĩ mũgomo wa mandagĩtarĩ no gagĩkorwo nĩguo acagũrĩte tũtingĩhota gwĩka. Nĩ tuonete ngavana kana thirikari ya Kiambu kũhĩtũkĩra minister wa ũgima wa mwĩrĩ ngavana we mwenyewe akiuga atĩ thirikari arĩ na mandagĩtarĩ. Hihi nĩ gũkoragwo na ndagĩtarĩ matakoragwo union-inĩ, hihi makorwo nĩo maragĩtungata Kiambu-ĩ, nũ ũraria ma? Mandagĩtarĩ mothe makoragwo me ma union na tũgĩthiĩ mũgomo kwa mandagĩtarĩ marĩa twatigĩte tũtiendaga arwaru makue. Koguo twatigĩte ndagĩtarĩ akũrũgamĩrĩra wĩra no ũrĩa magĩrĩire gwĩka nĩ macambĩraici mũrwaru makamũtũma thibitarĩ na ndagĩtarĩ arĩa angĩ na tũtinamagiria kwandĩka ndagĩtarĩ angĩ tondũ wendi witũ warĩ tuongerere ndagĩtarĩ Kiambu. Koguo mangĩkorwo nĩ mongererĩkĩte ndagĩtarĩ maigana ũna rĩ nĩ mũnyaka witũ nĩ gĩkeno gitũ, tũtirarũa na mbara nao no nĩ tũramenya atĩ arĩa mandĩkĩtwo matirĩ na ũhoti wa kũruta wĩra ũrĩa aya angĩ menja marutaga. Aya menja nĩ mandagĩtarĩ experts na nĩ aingĩ makĩria, koguo mangĩũka me hamwe nĩ gũkorwo kwega makĩria tondũ wĩra nĩ ũkũrutĩka wega. Hihi tũtanarĩkĩrĩria nĩ tuonete hĩndĩ ĩrĩa yothe kwagĩa na mũrũrũngano nĩ kũratũmwo andũ a gũkorwo magĩ-counter attack mĩrũrũngano ĩno. Gĩko kĩu mũkĩoete atĩa ta ndagĩtarĩ? Mĩrũrũngano yanyu nĩ ya mbara kana kũhana atĩa? Ũcio nĩguo wĩtagwo rĩu ũteti. Hĩndĩ ĩyo kwĩna andũ angĩ mararehwo marũe na mandagĩtarĩ kana marũe na raia ĩrĩa ĩroka kuuga maũndũ ti mega, ũcio nĩ ũteti. Ithuĩ tũrutaga wĩra wa mũthemba ũcio, koguo ithuĩ tuoka ona maũndũ mao tũtiranagĩra namo ũrĩa marenda kuuga kana marenda gwĩka tũtiranagĩra naguo. Mathiĩ TV-inĩ kana mathiĩ kũrĩa kũngĩ tũtiranagĩra nao no mangĩtuona handũ no nginya moke na mekuga tiguo. Na rĩu koguo nĩ tũrona nĩ mbeca nyingĩ mũno maratũmĩra kwananga mbeca na maũndũ matarĩ na njĩra. Kĩa mũico mũgomo mũrarĩkia rĩ? Mũgomo ũyũ ona mangĩatũrĩkia ndagĩka ĩno no ngavana ũngiuma oke tũcainĩre ta work formula nĩgetha maũndũ maya meho tũrĩkanĩire manjĩrĩe kũ-implementwo immediately. Nĩ ngatho mũno. Ũcio nĩ ũmwe wa kĩama kĩa KMPDU thĩinĩ wa mbere ya Kiambu gwĩtĩkĩra kũingĩra thĩ maiguithanĩria ũrĩa megũcoka wĩra nĩgetha mahote gũtungatĩra mũingĩ wa kaunti ya Kiambu. No kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩrie nyambe njokie mwaro kũrĩ we niĩ njĩtagwo Njaũ ya Kĩnũthia. Thengio mũno Njaũ, na nĩ njũĩ no gũthiĩ na mbere na gũtũrũmanĩrĩra kana kũrũmanĩrĩra mũrũrũngano ũcio na nĩ ũgũtũhe marĩa marĩkinyanĩra thutha wa mũrũrũngano ũcio gũthira. Na o kahinda-inĩ kau thĩna wa mũgomo warĩ ũkoretwo gũmarĩ ciainĩ waya gũkinya mũthia mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo mũcemanio ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ kanjũ ya magavana na kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU ũmũthĩ nĩ gĩgũciara matunda. Mũcemanio wa ũmũthĩ ũkĩte rĩrĩa arigitani a Kiambu matabanirie mũrũrũngano kĩroko kĩa ũmũthĩ gũthing'ĩrĩria gavana Kĩmani Wamatangi ethe kĩhonia kĩa mateta mao. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu Matthew Ndung'u na riboti makĩria.
Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya magavana Mary Mwetini othaganĩtie gĩikaro gatagatĩ ga ũtongoria wa thirikari ya Kiambu na union ya mandagĩtarĩ KMPDU mũthenya wa ũmũthĩ itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra kĩa ndũgamo ĩrĩa ĩkoretwo kuo na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩkana gũcũngĩrĩria hathara na ikuũ. Wakiwa kwa hoteli pale Nairobi, wao ndio wanatuambianga kwamba kuna watoto sijui 100 sijui 86 ambao wamekufa. But I want to challenge them today. Wachani kuongea mkiwa Nairobi. Kama mko na uhakika kuna hao watoto ambao wamekufa, nataka muongee mkiwa kwa mazishi hao watoto. Gĩikaro gĩkĩ gĩgũkorwo gĩtwarithio na mbere wabici-inĩ nene cia kanjũ ya magavana Nairobi. Mũthĩ ũrĩa arigitani Kiambu mehĩtĩte gũtabania mũrũrũngano mũnene magĩthing'ĩrĩria marĩhwo mĩcara yao na motungata mathibitarĩ-inĩ magacĩrithio. Maya mokĩte rĩrĩa thirikari ya Kiambu ĩthiĩte na mbere na kwĩrwo makeni na kuga gũtirĩ ikuũ cia ciana cionekete kuma ndagĩtarĩ maigemĩro thĩ, makĩgweta mĩario ya KMPDU na amwe a ateti Kiambu ta ũteti mũhetũke nĩ mahinda. Tunawaambia waache siasa duni, waache propaganda. Nyinyi mmeona mazishi ya watoto 160 wa Kisii? Nyinyi mmeona? Mmesikia matanga ya watoto 160 hapa Kiambu? Sisi tunawaambia nyinyi MPs wa Kiambu, fanyeni kazi ambayo mlichaguliwa na wananchi mfanye. Thutha wa icera rĩake thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika mũthenya wa ira, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi erekeirie mĩguĩ yake kũrĩa mũkua kĩa kĩũteti, arĩugĩte nĩ mehandĩte cemba kũhũra ũtongoria wake kana kwenda kũmũmenithania na mũingĩ. Niwaambie hiyo mambo hii mnasikia hapa ati mambo mingi ya hospitali sijui madaktari, hiyo ni siasa tupu, ni siasa duni. Sisi tunaongeanga mambo ya kifo kama mambo ya mchezo jameni. Nyinyi wa Kisii mnaongeanga na kuchezea mambo ya kifo ama inakuanga ni wakati ya huzuni. Watu waache kucheza na sisi hapa. Sisi tumetoka hiyo hospitali ya Thika, tulitumana hapa hiyo Kiambu. Hata hii wiki yote mimi nataka kutembea ndio watu waibike wenye hiyo uongo. Gĩkundi kĩa MCAs nao makiuga ũtongoria wa Wamatangi nĩ wĩkũranĩire na ũma wa kana nĩ gũkoretwo na ikuũ kana aca, ona ũngĩhumbĩrwo na koroga ndũngĩcenjeka. Wa gweterera nĩ kuona kana gĩikaro gĩa kanjũ ya magavana na ũtongoria wa Kiambu nĩ gĩgũciara matunda na kũhe mwĩhoko mũingĩ wa Kiambu ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyio mwena thutha wa ũrĩa ũngĩ. Nyinyi mko mashinani na nyinyi mnajua ile kazi Governor Kimani Wamatangi anafanya. Kama huyu governor hana na haja ya hospitali, hange wajengea Gashororo ikuwe Juja level 4 hospital. Ukweli ama sio ukweli? Na huyu si yeye governor wa kwanza, si yeye governor wa pili, si yeye governor wa tatu, yeye ni governor wa 4. Mbona hao magavana wengine hawakuwa wamefanya hiyo kazi? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩkundi gĩa aikari kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ meyumĩririe na gũtabania mũrũrũngano wa thayũ wa gũũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kumana na mĩario yake ya kũnyũrũria gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ kiumia-inĩ kĩhĩtũku. Aikaria maugĩte Gachagua no nginyagia ahe Waigũrũ gĩtĩo, makiuga ndakoretwo akĩhũra ũteti, ĩndĩ akoretwo akĩruta wĩra na gũtirĩ hĩndĩ mangĩtĩkĩria gavana wao ambĩrĩrie kũnyenywo na kwagĩrwo gĩtĩo. Waini no akĩarie na riboti ĩno. Muno na ikomukira na njira njega kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga na mũthenya wa ũmũthĩ tũrona ikiona nĩ atumia arĩa magĩkĩyumĩrĩtie na njĩra nene o ũndũ ũmwe na ikaria kaunti ya Kirinyaga gwĩkũmithia mĩario ya ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua ĩrĩa ĩkĩrĩga kũrekeria kiumia gĩkĩ gĩgĩthirire agĩkĩnyũrũria gavana wa kaunti ĩno ya Kirinyaga, na kĩrĩa maragĩthiĩ na mbere gũkĩmũkĩrĩra maragĩkĩmwĩra ahe gavana wa kaunti ĩno ya Kirinyaga Anne Waigũrũ gĩtĩo. No kũira rĩrĩ njĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩrĩ na atumia hihi magĩtwĩre marũrũ marĩa makĩrĩ na mũthenya wa ũmũthĩ na kĩrĩa maragĩkorwo magĩkĩenda ũkĩambia na marĩtwa maku hiyo gĩtĩo nĩkĩ kĩmũrakarĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Kitagwa Jerusa Wairimo kuma Gĩcongo Kirinyaga. Niyo ndaigirwo na mato makwa Gachagua araugire akiuga ne kobitha gavana witũ. Turarigwa atiriri gavana witũ nĩ mũruti wĩra, nĩ mũtwĩkĩri maũndũ manene. Niyo tandire kũrũgama ngauga atiriri kona bindi andibire mwana wakwa bisi kuma kwa gavana wa bisi. Ni ndĩrenda kũria Gachagua atutigane na ithuĩ tũbote kũrũgama na gavana witũ na nĩtũmwendete na nĩtũkũthira mbere na kũmwenda. Ũrathimwe. Inyuĩ ta atumia rĩngĩ mũgĩkorwo mũkĩenda atongoria maracaũ kaunti-inĩ ya Kenya makorwo magĩtacũkia makinya marĩkũ? Thueta aya maroka gũkũ makĩmambe maboya gavana witũ rũtha magĩũka kuga anything tondũ maroka makambia kwaria nĩtũitagĩrĩra mbere ya metho maitũ tondũ ithuĩ tũtwathuria gavana reke matukũ make mathira nĩ makaria bĩndĩ ĩyo, no rĩu tũthiĩ tũramũgande na nĩtũmwendete o kũigana.
Thank you muno twarani no ngĩukĩmina marĩtwa maku na hinya ũgĩtũre nĩkĩ kĩmũrakarĩtie inyuĩ ta aikari a kaunti ĩno ya Kirinyaga? Njĩtagwo Karo wa Mũkũngũgũ na tũrakarĩte mũno nĩ Gachagua ũguo arathiĩ akĩhũraga Anne Waigũrũ. Gũtirĩ mũtumia ũngĩ waneka maendeleo ta Anne Waigũrũ ũrĩa twĩkĩte maendeleo thĩinĩ wa Kirinyaga, kwanza thĩinĩ wa ngurubani tũratũraga tũthiagĩra matoro-inĩ na thaa ici rĩu tũthiagĩra kabros-inĩ kana nĩ atĩa ai ũguo Gachagua mau ũtaratwĩrĩire hĩndĩ ĩyo ũrarĩ mũnini wa president ona rĩu ndũgatwĩrĩre tũtikũmenda tondũ a Kirinyaga hĩndĩ ĩyo ũrarĩho ona cumbĩ no ũrahaicire hĩndĩ ĩyo ũrarĩho ũguo to thaa ici tũhe atumia gĩtĩo tondũ atumia nĩo magũciarire tia kũruma atumia please twagũthaitha ta mũhecimiwa ndũkarume atumia. Aya ũcio nĩ mũgambo wa atumia kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga hihi arĩa makĩyumĩrĩtie mũthenya wa ũmũthĩ gũgĩkorwo magĩkĩrũngana gũkĩnyũrũria mĩario ya mũnini wa president ũrĩa wakĩrĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩ agĩkoretwo agĩcerete gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kiumia kĩu kĩrakĩhĩtũkire na mĩario ĩno yake nĩyo magĩkũmithia mũthenya wa ũmũthĩ magagĩkĩmũria na njĩra nene agĩkorwo agĩkĩhe gĩtĩo gavana wa kaunti ĩno ya Kirinyaga Anne Waigũrũ. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmania nayo igũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmenyithia mũrori wa ceceni ya Kameme TV hihi maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mwena waku wa studio. Thengiũ mũno Wainaina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na tũkiuma kaunti-inĩ ĩyo tũcoke gũkũ Nairobi na nĩ atĩ mwandĩkithia wa ciama cia gĩũteti John Cox Lorion-Kou nĩ athingatĩte ya Kenya na ciama ciothe cia gĩũteti kũnyitĩrĩra wabici yake na wĩra ũrĩa ethukĩirwo nĩ gatiba ya bũrũri nĩguo kũmũhotithia gũtungatĩra a Kenya othe kĩwatho na hatarĩ na mũhĩnga o wothe makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũrorete ũteti-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Arĩtio thutha wa kwĩhĩtithio kũiyũkia wabici ĩno ũmũthĩ kũrĩa mũcirithania mũnene Martha Koome amũthingatire gũthingatithia watho na gatiba ya bũrũri harĩ wĩra wothe wa gũtungatĩra mũingĩ. Angĩ arĩa mehĩtithirio kũiyũkia mawabici mao nĩ Clarice Owuor Oganga ta mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kamĩtĩ ya kũhũranĩra ihoto cia Kenya National Human Rights Commission na Billy Conchera ta mũmemba wa kanjũ ya njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi na ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrirũkia bendera ya bũrũri. Of political parties will continue to work collaboratively with the relevant state and non-state stakeholders to actualize its mandate of registration, regulation, and monitoring of political parties and the administration of the political parties fund. It is through effective functioning of political parties as articulated in the Office of the Political Registered Parties Vision and Mission that we grow democracy, entrench good governance, and extend the opportunity for our beloved citizens to enjoy and exercise their constitutionally given political rights. Small strides it may be, but one step at a time we shall get there. I urge you to execute your mandate with impartiality, professionalism, and courage. Let your decisions be guided by the law, by the Constitution's vision of our politics grounded in principles, not personalities. Personalities will always come and go, but these are the principles that will live forever. And in doing so, you will contribute to building a stronger, more cohesive, and a multi-party democratic Kenya. That the oath which you have taken today as the chairperson of the Kenya National Commission on Human Rights, the registrar and assistant registrar of the political parties, and as a member of the Council of the National Heroes Council, should guide you in your day-to-day work. According to the oath, you must never, never depart from the law on doing what is right. I take this opportunity to wish each one of you success and fulfillment in your respective mandates. May your leadership strengthen the foundations of our democracy, advance human rights, and preserve the legacy of the heroes who have made positive contribution to this great nation.
Kugina kuo ministry ya uruti wira wa muingi ni yaniriire kwambiriria kwa firigisheni ya maafitha a thirikari aria makoretwo magithoga mitambo ya thirikari kuri haruti wira ayo mishara na ni ndeto irekereirio ni minister wa uruti wira wa muingi Joyfrey Ruku akiwa firigisheni ino etanyitwo kwambiriria kiumia giukite. Ruku ugite thirikari ikoretwo igite mamilioni ma mbeca kuhitukira guthogwo kwa mitambo ino akiuga aria makunyitikana ni magutacukirio makinya maruru ma kiwatho. A faith in Israel. We have a challenge with human resource directors in the county government as well as in the national government. And from tomorrow, we'll be issuing further instructions to EACC because we have an audit report, which is not very good, on the kind of manipulations which the human resource directors have been manipulating the payroll system in the Republic of Kenya. Changing job groups of different employees 3 times in a year, something which does not happen. People getting double salaries. People getting salary arrears, something which we even don't know what this salary arrears. Tax exemptions to the people who are not even qualifying for tax exceptions. All these has been done and has been perpetuated again and again by our human resource directors in different agencies, government agencies, as well as different county governments. We will be working very closely with the EACC to ensure those who have done that kind of crime are taken. Na tukira ripoti igi aikari ya Garissa ni matafanirie mururungano magiteta ni kuongerera kohaguku wa ugitiri mwena ucio. Aikari aya mareyumiririe muthenya wa ira makiuga matuko-ini maisha ikuhi makoretwo magitharikirwo ni mikora na muthenya ndurathira gutandikithitio giko kia uhaguku wa ugitiri. Giko gia ica ikuhi kiria kiahanikire muthenya wa gatano kiumia kihituku thutha wa Hilary Ochieng uria ni murutani wa thukuru wa arutani wa Garissa atharikirwo na akiura. Mwalimu wetu Ochieng amepita kule Bula Msuri, amevamiwa na maskoris, amevamiwa na wezi, makrimino. Wamemtunga visu, lakini askari wanaangalia. Wakishikwa wanatolewa. Wakishika makila wauaji wanatunyang'anya simu, wanawachiliwa. What we need is justice for Ochieng. We need Ochieng. We need justice Ochieng. Justice. Justice. Justice for Ochieng. Kweli tumesikitika sana kwa yale ambayo yanatendeka hapa Garissa. Kwa kweli tumechoka. Tunauliza wale ambao ni wakubwa wetu kama polisi, mko wapi? Kama hamwezi kutusaidia sisi kama walimu, sisi wenyewe pia tuna sheria mikononi, tutajiweza sisi wenyewe na tutafanya ile ambayo inafaa itendeke. Asante. Na tukirora ripoti ingĩ nĩ atĩ gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir nĩeranĩire arutĩri kanĩeranĩire ngĩambĩrĩria riboti ĩyo rĩngĩ nĩ atĩ gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir nĩerĩire aruti wĩra kĩama-inĩ kĩa ODM atĩ nĩ megũkorwo magĩthingatwo mabataro mao magĩkorwo gĩgĩtambio matũra-inĩ. Akĩaria mwena wa gĩcũa-inĩ, gavana ũyũ oho nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ateti a mũng'ethanĩro rĩrĩa marahũra ũteti na ũgima wa mwĩrĩ wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga akĩmoria matige kũingĩria ũteti ũcio thĩinĩ wa siasa iria irathiĩ na mbere. Watu wengine walikuwa wana hamu ya kuwa baba Raila Amolo Odinga awe ni mgonjwa mahatuti sijui nini, lakini mtu
huenda na siku zake, mtu huenda pale Mwenyezi Mungu mwenyewe amemjalia, sio? Na Waswahili wanasema midomo 40 ni sumu, lakini midomo milioni ni dawa. Deputy Party Leader wa ODM, msimamo wetu. Yes, Baba. We are in the broad-based government ndani. Jambo ambalo kwamba tumeliidhinisha katika Central Committee na all organs of the party. Na ikifika mwaka 2027, mambo mawili yatafanyika. 2020 na elections zinafanywa Agosti. Ikifika September, mambo mawili yatakuwa. Either we are going to be in government or we are going to be government. Lakini ODM has refused, we will never be in the opposition. Arutani a thukuru cia junior secondary schools kaunti-inĩ ya Machakos nĩ mahinyĩrĩirie thirikari yeheranie ũrũgamĩrĩri wa thukuru ici na ũrũgamĩrĩri wa thukuru cia mũthingi. Arutani aya maugĩte maũndũ maingĩ marĩa marahanĩka thukuru-inĩ cia mũthingi maronania ũrĩa thukuru cia JSS itiganĩirio itarĩ na mũndũ wa gũcirũmbũiya. Arutani aya maugĩte rĩtana rĩao rĩa kwenda kwĩrũgamĩrĩra rĩtiumanĩte na nyota ya ũtongoria, ĩndĩ nĩ kũnina mũthutũkanio ũrĩa ũkoretwo ho. Na JSS tupewe fursa, tujisimamie, na nafikiri kwamba mambo yataenda vizuri ili ikifika games ziwe zimejipanga vizuri. Siku ya michezo JSS wanafanya yao, wengine pale wanafanya yao, alafu napata kila watu wana fursa nzuri ya kujiendeleza. Alafu wanafunzi wetu pia watajua kwamba kuna shule ambayo inaitwa junior school tofauti na primary, tofauti na senior school, na mambo yatakuwa vizuri bila mkwaruzano. We are talking about autonomy. We don't mean that JSS teachers, they need to be the principals, we disrespect the teachers, no. But what we are saying that JSS should be independent because that autonomy, they need their own infrastructure. When they are combined together, even this career progression guideline of the JSS teachers, it is not known because they are not known whether they are in the senior school or they are in the primary school. That's why we want to plead to the government so that we can have a guideline which guides where the JSS teachers are, and that would be good if an autonomy is done. We have one challenge. Mwalimu alianza kusomesha 2012 na experience yake hakuna mahali inahesabika mpaka wakati atajiriwa na serikali TSC. Hii ina maana kwamba ile kazi yote ambayo amekuwa akifanya ya walimu hakuna mahali inatokea in his professional growth, and we need a body that is concerned with that thing. Surely all TSC to acknowledge mwalimu akiajiriwa hata kama ni private sector kokwe kuna filing of reports so that profile ya ule mwalimu inajengeka. Na mwiroreri hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku handũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩra kwa mohoro maya. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩrĩri na njĩra ciĩko Mwangui wa Mwangi. Ũgĩe na mĩarahũko mĩega. Ngai akũrathime. Meme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Woza mukalaiweka mwekuja. Woza Mr. Mabela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness. Kumada keda cia hwainĩ kinya thaa 11 cia hwainĩ. Rĩrĩmbũka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambĩrĩrio Monday tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tukaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwa Wednesday.
Na muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT #Ciauga mbere nĩyo Throwback Thursday. Keng. Na wogatano tukamalo. Tukainĩkĩria wiki in-style thĩinĩ wa Cocktail Friday. We've got the juice.